Tariki imwe o mweri wa 10 o mwaka thĩ yothe ikoragwo igĩkũngũĩra andũ arĩa akũrũ gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiyo na njĩra njega, na nĩkĩo atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Speaker Mũteti Mũrĩmi manyitanĩire na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Ndagĩtarĩ Kamau wa Ndutu kũrehe gĩkeno kũrĩ andũ akũrũ kuma mwena wa Thagana. Kũringana na Speaker Mũteti, andũ akũrũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega, na nĩkĩo mĩbango ĩkĩrĩtwo ya kũnyitanĩra na maabitha maathani wa matũra gũtigĩrĩra aciari aya nĩ mamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũrũ na njĩra njega. Kwĩna exercise ĩrarĩ ho ya kwandĩkithia andũ arĩa makinyĩte mĩaka ya kũheo government stipend. Koguo nĩ ngũria aheshimiwa arĩa tũrutaga namo wĩra kũrĩa bunge manyitana na civil na masabu civil tũhote ku identify andũ acio mothe makinyĩte kahinda ga kũheo mbica cia andũ akũrũ, tũmandĩkithie arĩa matarĩ na ibande, tũmateithie kũgĩa na ibande, tondũ ngwĩciria no tũkũhe mũndũ mbia tutambĩte kũmenya ũyũ nũ. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Kamau augĩte namba nene ya aciari aya nĩ makoretwo magĩtangĩka makĩamũkĩra mbeca ici kuona matirĩ na ibande, rĩu akĩũria thirikari kwaga gwĩkĩra mĩhĩnga kuona aingĩ ao matirĩ na ũndũ wa gwĩka. Andũ aya maheo mbeca nĩ marorwo piu piu, nĩ mamenyererwo nĩ ciana ciao, nĩ mamenyererwo nĩ ciana cia ciana ciao, nĩ matige rĩngĩ gũthiaga gũtunywo mbeca ciao kana gũthiaga kũnyitwo na hinya nĩ ũndũ wa mbeca. Rekei ciana citũ ithuothe, rekei tũrore andũ arĩa akũrũ, tũmarore wega na tũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu gũkĩrĩ ũguo ciana nĩ cihinyĩrĩirio gũcokia makinya na thutha na kũrũmbũiya andũ akũrũ kuona marĩ na mũrigo mũnene ũmakumeire. Mũteti akiuga ĩno nĩyo njĩra ya kwĩyethera kĩrathimo. Reke tũcoke matũra tũnyitĩrĩre ciana citũ arĩa maumĩte gũkũ Kirinyaga, tũcoke matũra as part of giving back to the society, tũmenyerere aciari aitũ, tũmatuge wega, na ona ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ tũng'ang'ane maũndũ marĩa twereire wanaici ya Kirinyaga, tũhote kwethera ciana citũ mawĩra. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ MCA wa Karĩti Jeremiah Makemi na mũrunawe Milka Thoithi magĩikia rĩtana rĩa aciari aya gũkorwo makĩrorwo wega kaingĩ. Thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩraugire ĩrĩtũmaga mbeca through mitandao. Thĩna ũrĩa wĩ ihũru wa kũrwo aya matiũĩ ũhoro wa thimũ icio, ona no matunyo mbeca. Koguo thirikari nĩ kwenda ĩkorwo na mũtaratara mwega wa gũtũma mbeca cia kũrwo macinani. Ona kama rĩrĩa marathiaga makagĩra mbeca cash kũrĩ agent, gũkĩra rĩu ndagĩka ĩno kũratuĩka marĩtũmagĩrwo thimũ-inĩ, na thimũ icio maracoka gũtunyo. Rĩmwe nĩ mariganagĩrwo nginya nĩ pini. Koguo korwo no kũgĩe na mũtaratara wa atumia aya akũrũ makorwo makĩnyita mbeca na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo nĩ civil nĩo atumia arĩa akũrũ magathiĩ handũ makaheo mbeca ciao, na ũndũ ũcio igatuĩka wa gũkinyĩra atumia aya akũrũ. Atumia arĩa magĩte na ihinda rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ matingĩhithire gĩkeno kĩao makĩũria marũmbũyagio kaingĩ. Mareka ũru gũtiganĩria aciari magatwaragwo ta kũrĩa kwa mũbĩa, mwana mũnyina wa mũndũ akaga kũrutwo ndutu na njĩra njega akamistrito na nĩ akũrerire agĩwĩka maũndũ mothe, na nĩkĩo wĩna hinya ũcio ũgĩcoka kũmuona ndona ta mũndũ. Yeno njũria andũ arĩa ethĩ please kindly menyihie mone mũndũ ũcio agĩire mwana nĩguo agateithio nĩ mwana ũcio ũrĩa agakorwo atarĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa atongoria makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũrĩa maheirwo wa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, no ti ũteti ũtarĩ na ũguni. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.